Yes, amukira ngeithi ciakwa ngagetwo Franco Njoki mutabania wa tabarira ya taukirwo show thĩinĩ wa channel ino ya tũnyamu twĩ muoyo tukoragwo tukiarĩrĩria maũndũ megiĩ cells and microbes nicio ciũmbe iria nini iria tutahota kuona na maitho na muthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrĩrie mũrimũ wĩgwĩtwo cancer. Ndiye kana we wanenda kumenya cancer irehagwo niki, cancer icungagiririo niki, kana cancer affectaga ki. Riu gekwira guthuka haria mwena wa YouTube channel-ini igwitwo Tunyamu Twi Muoyo, haria ukora mutaalamu witu niwe Grace Giboi, video cirarĩrĩria maundu megie cancer. Na hihi wanenda gutaukirwo muno makiria niki cancer icungagiririo niki. Riu guthuka hau na niguo ukuhota gutaukirwo muno makiria maundu megie cancer icungagiririo niki, irehagwo niki na icokaga ika affectwo niki.